akoro nduikaraga ukaigwa he mundu ra miss kanitha ukaigwa ari kosa ni gukinya ngonengania. You know, that is the spirit of love that should spread to every and each and every person here. Praise the name of the Lord. Ilikuwa tulipoanza hili kanisa, I thank God to see Phyllis. Na Phyllis ni founder member wa hii kanisa. Na I thank God that above all things umechoose kurudisha mtoto Kenya nigetha yukirio guku. Tondu wokire guku, when we were building our first tent, Phyllis alisimama na sisi sana. Na ihoya riake riari rimwe Ngai amuhe mwana. You know, when we pray, I was telling some people yesterday in my mahio, our actions, our faith is activated when we act. You might have faith, but you don't apply actions. Ni bishop ginyoke yabo gokindutira wira ni ndina witikio no gatonga no tindaga toro dugatonga. When you have faith that one day you shall accumulate wealth, you have to go to work, you have to do business, you have to be employed. Our faith is activated when we apply actions. Deda kugatia age na wetekio aki aya she acted. But by faith age kuwa mahiga goko na age kama undu maria mangi eteketie Ngai no akamuhe kana. And today arathire America, araciara karatwikaga kou. Tondu ungiciarira mwana America kana uciarire ndege-ini cia kwao ugithie ni ga bururi ucio. Riu umuthi ndenda kuiyukia mu America. Na ameletwa na watu wao. Kujeni hapa. Ameletwa, wale watu wote wamemleta na murugamiriri wa kana kau oke akuite kana kau. Ihoya riake riari rimwe Ngai tu amuhe kana. Ndakwira agicoka twarikia gwa kahema athire susu. Praise the name of the Lord. Na akasema nitarudisha huyo mtoto Kenya. Kigogona ine kila darutire mwana ucio niho ngumucokia akayuki. Diremo heani wohoro. Please. Mwaikara thini ndugamite ha. Heani wohoro. No ningogeria tuge doyo. Tetiga Oinya sharia kwa digere modo ekene. Todone majagekele ire nenda sokire kuona tena. wagano getwika watendo Getwika modo ekene. kihota kugamothe wanajika nyondo mamwe mwekire itewe enoduya ukereta mothe nikondara nyumba-ini ya Ngai ihota kugamothe wanajika nyondo mamwe mwekire itewe enoduya ukereta mothe nikondara nyumba-ini ya Ngai. Let us appreciate Jesus. Hallelujah. Amen. You know, sometimes we might take things for granted. But when we understand the power of God upon giving us what we desire, we take it as a big present and something of value that God has brought in these lives. Na ndugakenage muno muikarite muno kigongona kyanyu gitari wira.
an altar should be accompanied by testimonies. Na kuna siku tutakuwa na Sunday of testimonies hapa. Yes, we will have a Sunday of testimonies, so that people testify of what the Lord has done. Watu watoe ushuhuda mauge uria Ngai amekeire. Andu mauge ni ndokire hano ni ndatario na riu umuthi njikaire o nigetha andu aria angi monaga ta Ngai aikaire muno mamenye Ngai ndaikaraga muno. It is time. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, you are not cast. Mwambie your family is not cast. Mwambie your name is not cast. Mwambie it is only time. Afu mwambie vizuri, and it is about. Hallelujah. Usiambiwe umelaaniwa. Usiitishwe mbegu za kukombolewa ati umelaaniwa. Hapana. Ni wakati hujafika. Na ukifika utashine. Ukifika utanona murage. Kitu sita kupromise ni nywele, lakini kunona I can promise you. Warora ibu ukerora ibu iganaga tawe. Akinora riu ningi arathie gym. Riu thina wa mundu ni ucio. Riu ningi ibu aratinda gym. Kiremba kingirirwo handu. Aheje. O riu aranaga Ngai ungihe nyama. Praise the name of the Lord. Amen. Nataka tuombee hawa watu kwa sababu Mungu amewapa neema, na Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuja na kurudi katika haya madhabahu. Amen. Mzee, how are you? How is the home? Kukoaje huko? Kana ati atwaigurire nyumba? Nona mathi nginya no anyihire. Ugo mundu akige nyumba ici cio ya ihiga ne anyihaga. Ine muthe kurungara. Mungu akubariki sana, Phyllis, for what you did, and your brothers and sisters, to your parents. It remains in our hearts that one day we came. Amen. Nataka tuwaelekeze mikono, na wao washikane mikono. Amen. The Bible says that God commands blessings where a family is united, where a family lives in peace. And because this family chose to be united and to remain in peace, God will bless you. God will command another blessing in your families. Not only children, but even things that can be touched and be seen, in the name of Jesus Christ. Tuelekeze mkono kanisa, tuwaombe. Mwathani, nituya mwekeo yo tugucokerie ngatho na ninge tugutie. Ngai wa matu-ini riria Hana agukayagira maundu maingi muno ni maririo ni andu nginya ndungata ya Ngai yetagwo Eli agiciria mutumia ucio ni kunywa anywete, no ni kiria kiari ngoro-ini yake akinyagira na njira ya gwitikia, tondu ni akiagite mucii na kinyururi gia Penina ni kiambatite muno. Na Ngai wa matu-ini riria mutumia ucio amenyire kigongona-ini nikuo kugiragwo maundu maria matonekaga thi ya umundu. Kigongona-ini nikuo gutwaragwo maithori maria mariragirwo na nja makarema mundu agathie njira ya kiroho. Na mahinda maiganona Mwathani, mutumia uyu gwitwo Phyllis uyu ucoketie mwana wake nyumba-ini yaku, ni kuri mahinda agukaire Ngai wa matu-ini kigongona-ini giki, na agikwira ihinda ni ithiu muno Ngai witu umuiguire tha, na ihoya riria arugamirie nyumba-ini ino yaku riari umuhe mwana wa kahi. Ngai witu no wa muiguire, na riu muthenya wa umuthi ni ahunduka na andu ao oimo kuraya muno nigetha acokie mwana ucio kigongona-ini, amucokie ciro yake kuria wa muririkaniire no kimuiguira tha, kuria Ngai waiguire mugambo wake agikaya agigwitara agikuririra na Ngai ukimuhe mwana. Ni acokia mwana ucio nyumba-ini yaku. Nitukwenda kuhoera mwana uyu kigongona-ini o kiria ethagirwo na maithori, Ngai umuturie thino ari na gikeno. Kigongona-ini kiria nyina arugamire atangikite wenda kana tangike ni uhariirie kiria gikumurera. Ngai wa matu-ini ndamuhoera thayu, ndahoera mwana uyu ugima mwega wa mwiri, ndahoera mwana uyu uteithio uria umanaga na kuri we.
Ngai witũ ndakanarware ndwari iria igiaga aciari ikagĩra ũtonga wao na ikanyamaria family. Twahoya ekũrĩre endetwo nĩ andũ na akendwo nĩwe Ngai. Let your favor accompany the child. Let your grace accompany the child. Kũrĩa guothe gagathiĩ ge kanini kana ke mũndũ mũgima, ũgitĩri waku ũgatũmagwo mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Saitani ndakanegocithie na mwana ũyũ. Thĩ ciakwa ngoma itikanegocithie na mwana ũyũ. Irumi cia ndĩra kana cia gũthiũrũrũkana itikanakinyĩre rĩĩtwa rĩa mwana ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mwana ũyũ nĩegwĩtũrĩra na thayũ. Twaiga Phyllis moko-inĩ maku. Ngai wa matu-inĩ arĩ bũrũri-inĩ ona agĩtua gũcoka atĩ nĩ ũrĩmũgitagĩra, atĩ nĩ ũrĩmũmenyagĩrĩra, na Ngai wa matu-inĩ kĩrathimo gĩa kũmũririkania acoke nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai wa matu-inĩ ũmũrathimagĩre ũndũ ũcio. Thengio nĩ tondũ wa atumia aya na athuri aya, o nginyagia aciari a Phyllis arĩa macokirie mwana wao ũrĩa maciarĩrĩirwo. Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ ugĩte nĩ tũgatũũra tuone ciana cia ciana citũ. Ngai wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere na kũmahe hinya na kũmatũũria matukũ maingĩ, nĩgetha matũũre monaga ciĩko ciaku cia magegania. Thank you nĩ ũndũ wa Mwathani. Bless this family, bless their friends. Thank you nĩ kũmacokia nyũmba-inĩ ĩno. Kĩgongona kĩu maranga nĩkĩo warutĩire wĩra. Onao kĩrĩa mũndũ erirĩirie na kĩrĩa mũndũ arahoya ngoro-inĩ yake kĩrohingĩrio haha haririkanĩirwo ũmwe wao. And now we bless them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Siwapigie makofi mazuri. Amen. Nĩndamenya twĩna atumia marĩa andĩkithĩtie kũiyũkĩrio ciana, si ndio? I don't know if they are ready. Are they ready? No nyende kũiyũkia twana tũingĩ nĩtũiyũkanĩrie na gaka. Okorwo nĩ kũrĩ atumia meandĩkithĩtie maharĩrie twana twao, ndaiyũkia gaka njoke ndĩmaiyũkĩrie twana twao. Ruta igongona inene, igongona rĩmwe tire tu, turuta igongona inene. Oh, Pastor Frank ndamenya na Pastor Ngena, si ninyi mnakuwa in charge ya ofisi, wale watoto marenda kũiyũkio no jiũkie ciana ciganona nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ wa kĩhoto. Nĩndeherwo kana aokanie na nyina. Amen. Nikijirogera thigina. Ke ũndũ ũngĩthigina tuona rĩndia anjia gũka. Amen. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make, na arĩkia kũgatha Ngai agĩkarathima na agĩkaigĩrĩra moko. Amen. Okĩrĩre na gĩthũngũ. Anaitwa Giovanni. Giovanni taigwe mwana wa mũrĩmo Giovanni rĩrĩa andũ maigwe na gĩthũngũ. Wacha niweke watu baby fever. Amen. Situpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Rĩu kau nĩkaiyũkie, rĩu tũgeterere ũgĩbatithio. Akinye miaka yako ya kũmenya no kahonokeri tugakabatithia. Amen. Ategetagwo ewe ibu amwanyo arori yake na ndigo ndangĩumĩte Ibrahim. Amen. Si mkubali tu tusalimiwe na wazazi wa Phyllis. Si ni vizuri ukai maito na idha wa Phyllis mugaithie kanitha. Hawa watu nilikuwa kwao na tukafungua nyumba mzuri sana. Rĩu kanitha ũrĩa Phyllis wanyu atigĩte akani ũyũ mũthee. Rĩu geithia andũ aya nĩtũkana tuonete aciari aitũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Hello. Hello. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Na ningwenda kumugithia na ngai cia gwitũ. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Rĩu ngũmenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ithe wa Pires. Na nĩ mũtumia wa